Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicũ nĩ thaa MAGATHITI ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ wa Februari, nĩ mũthenya wa Monday, no nĩ mweri mweri-inĩ wa Februari, tũkĩrora na tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ itanamba kũingĩra marĩa me ngathĩti-inĩ. Na wega ngũmenyithia ũhoro wa bengi ya NCBA na mĩtaratara ũrĩa ĩhũthĩte gũkũ gwa bengi ĩno ya NCBA. Maũndũ mothe rĩu nĩ maingĩrĩte nenda iria ciĩtagwo cia digital, nĩ kuga handũ harĩa hothe ũrathiĩ we wĩna bengi yaku guoko-inĩ, nĩ kuga gũtirĩ ũndũ waku no ũmwe kũrũgama. Mũhũri wa biacara nĩ ũkũrĩha bills ciaku, nĩ ũgwĩka bank transfers, bata nĩ ũkorwo wĩna NCBA app. Agĩkorwo tarĩ nayo wingĩre thĩinĩ wa Play Store ũmĩethe ũmĩ-download. Marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nyambĩrĩirie na marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Rũgano rwa page 1 rũgoneka nĩ rũgano rũthiĩte kũringana. Ngathĩti ici ona ciugo nĩ iringanĩte. Ngathĩti ici cierĩ ikoretwo kana thaa ici ũguo iramũrĩka maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, maũndũ ma ũnyamũ na ũcangiri ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ abithaa a borithi. Gũkũ nĩ bũrũri ũyũ tũkoretwo tũkĩona borithi magĩtharĩkĩra andũ, makamananga, makamonoha, ona andũ nĩ makoretwo makĩũragwo, na njangiri iria ikoretwo igĩka maũndũ maya mothe itikoretwo ikĩũrio. Ica ikuhĩ nĩ tũronire borithi manyitanĩire na macangiri magacoka magathiĩ gũtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ twacokete kwĩrwo atĩ atongoria a mũng'ethanĩro nĩo mebangĩire kĩũndũ gĩkĩ gĩothe, no ngathĩti ici nĩ iroiga maũndũ maya mothe makoretwo magĩkwo nĩ borithi na magacoka kũhithĩrĩrwo. Ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wa the grand cover up, nayo ngathĩti ya Daily Nation noguo ĩroiga grand cover up. Maũndũ maya nĩ kũhithĩrĩrwo marahithĩrĩrwo andũ arĩa mekire maũndũ maya, ona abithaa a borithi, ona njangiri iria ciarĩ tharĩko-inĩ kũrĩa mwena wa ũthaya. Aya nĩ andũ moĩkaine, mbica ciao nĩ ikoretwo igĩthiũrũrũkio nenda-inĩ, ona ateti arĩa mabangire maũndũ maya nĩ moĩkaine. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ona wanorotwo, gũtirĩ wanorio kĩũria. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga atĩ ona borithi rĩu nĩ merĩtwo matigũthuthuria ndeto ĩno rĩngĩ. Maũndũ ma ũthuthuria ũcio nĩ meheretio rũhonge-inĩ rwa borithi. Kĩũndũ oro kĩngĩ kĩratuonia gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩabangĩtwo na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩaheanĩirwo rũtha kuma wabici ĩrĩa tũngiuga na wabici nene mũno. Koguo maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti ya People Daily, inside opposition's push for Matiang'i to back Kalonzo. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria atĩ kwĩna igeria thĩinĩ wa mũng'ethanĩro rĩa gũtigĩrĩra atĩ Fred Matiang'i makarũgama me hamwe na Kalonzo Musyoka. Aya nĩo magagĩkorwo makĩrirũkia bendera cia mũng'ethanĩro, angĩkorwo maũndũ nĩ megũthiĩ ũguo makorwo mena wĩtĩkanĩrio. No mũbango ũyũ kũratuĩka Matiang'i arenda kana arendwo agagĩkorwo arĩ deputy wa Kalonzo Musyoka. Andũ arĩa magĩkoragwo me hakuhĩ na Kalonzo Musyoka maroiga atĩ nĩwe mwagĩrĩru biũ kũng'ethanĩra na President William Ruto, na ngathĩti icio nĩ iratarĩria maũndũ macio mothe. No nyambĩrĩria kũrikĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard na ndoiga rũgano rwa page 1. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rũu nĩ rũmwe. Nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka magĩtabanio nĩ njangiri iria cihithanĩtie thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi. Anene a borithi rĩu nĩ kuonekete wega, no mĩthako na mĩnyonyo makoretwo menayo, tondũ rĩu nĩ maregete biũ kũhithũria na kũnyita abithaa arĩa makoretwo magĩkanaĩ. O rĩrĩa ciĩko cia ũnyamũ wa borithi onacio no ithiĩte na mbere na kũingĩha. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩmakĩtie mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tuonete ũcangiri wa borithi na njĩra nene mũno, andũ kũhithũkĩrwo na gũcoka gũtũngio bara, na maya nĩ maũndũ tuonete kũrĩa mwena wa Nandi Hills. Oho nĩ tuonete borithi manyitanĩire na macangiri gũthiĩ gũtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩcokera, na ica ikuhĩ nĩ turonire maũndũ maya magĩkĩka kũrĩa mwena wa ũthaya. Nginya rĩu Senator wetagwo Samson Cherargei nĩ aroiga atĩ Inspector General wa borithi wetagwo Douglas Kanja we mwene nĩ ũkoretwo akĩhithĩrĩra borithi mĩkora, na Cherargei nĩ aroiga atĩ nĩ maheni matheri makoretwo makĩheanwo kuma kũrĩa borithi, na borithi njangiri gũtirĩ ikinya makoretwo makĩoerwo, atĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo gĩkĩrwo na ciugo nditũ ikoretwo ikĩrwo atĩ ũrĩa makinya ma watho megũgĩkorwo makĩrũmĩrĩrwo. Cherargei aroiga maya mothe nĩ maũndũ ma mĩnyonyo, maũndũ maya makoretwo me ma maheni. Borithi aregenyũku, gũtirĩ makinya ma watho makoretwo makĩoerwo. Ũhoro wa andũ gũtharĩkĩrwo na nginya rĩu kũragwo nĩ borithi nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na ũndũ ũyũ nĩ ũmakĩtie a Kenya. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega, tũkorwo tũkĩmĩmũrĩka wega na njĩra ndikĩru. Kũragwo kwa mwanake wetagwo Kevin Maseri, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩa njũragano cia borithi gĩthiĩte na mbere na gũthingithia bũrũri. No kĩng'ũrĩko kĩrĩa kĩhana atĩ borithi ona meka ciĩko ta icio, na hĩndĩ ĩrĩa borithi moneka nĩ moya maũndũ maya ma njũragano. Aya nĩ borithi gũtarĩ kĩũria makoretwo makĩũrio, na aya nĩ andũ makoretwo magĩthiĩ oro ũguo, mũndũ agoka akoragwo nĩ borithi na mũndũ ũcio agacoka agatuo ti kĩndũ gĩa bata. Borithi arĩa meka maũndũ maya ma njũragano makarekererio, magathiĩ oro ũguo matarĩ na mũndũ wa kũmoria. Njangiri njĩkinaĩ cia borithi kũratuĩka ona kuorotwo itikoretwo itikoretwo ikĩũria kĩũria, na nĩkĩo maũndũ maya no gũthiĩ na marathiĩ na mbere na gũthũka. Na borithi
kuratwika makoretwo makirira njagiri cia borithi muno kuratwika ati ona borithi aria maronagire maceri kuria mwena wa Kitengera aya mahota gutwika meguthio ro uguo ta Kenya aria angi manoragwo magacoka makorero ro uguo ona mwanake uyu wa Kitengera maundu ni maroneka marathie na mbere na kuhithirirwo na hihi maundu maya marendwo macoke gutwika ni mathira na morira oro uguo gutari na kiuria gikurio borithi haha ngathiti ino reganeta manyuire muma no yo ni muma manyuire wa kuhithanirira nginya hindi iria wega kuroneka maundu maria mekitwo ti maundu oro uguo ni maundu ma wikinae borithi makoneka makioya makinya marikeru muno ma kuhithirira arunao macangiri aria makoretwo magika maundu maya mothe maceri Ngathĩti nĩ roiga thĩirwo nja wa kĩrabu kĩmwe kũrĩa mwena wa Kitengera na arathirwo rũcinĩ rwa tene ruoro rũgĩtema maya nĩ maũndũ marekĩkire oro mweri-inĩ wa Januari mweri 25 ũyũ maceri kũratwĩka marĩ na mũratawe ũrĩa onake warathirwo mũratawe kũratwĩka thibitarĩ nĩ hatĩka-inĩ nene mũno nĩ gũtwĩkaga atĩ maceri na mũratawe marĩ kĩrabu thĩinĩ no nĩ macokire gũikio nja atĩ makĩrwo nĩ marehe fujo koguo marĩ kĩrabu thĩinĩ magĩcoka gũtwĩka nĩ marehe fujo na magĩcoka makĩnyitwo makĩnyugutwo na nja kũu kĩrabu thĩinĩ ũmwe wa arĩa marĩ kuo nĩ Samuel Bet ũrĩa nĩ deputy director wa operations kũrĩa kwa DCI headquarters ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Kiambu Road. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ borithi aya arĩa marĩ kĩrabu nĩo marathire anake aya erĩ tondũ anake aya erĩ nĩ mageragia gũcoka kĩrabu gĩkĩ thĩinĩ. Mbica cia CCTV nĩ cionanĩtie wega anake aya magĩikia mahiga marorete kĩrabu-inĩ gĩkĩ no ho nĩ kũraiguĩka mĩcinga ĩkĩrathũkio na ndeto nĩ ĩroiga atĩ borithi to kũrathũkia marathũkirie mĩcinga tu moimire magĩteng'erania na anake aya magĩcoka makĩmaratha. Maceri we arathirwo maita matatũ nake mũratawe agĩcoka kũhũrwo rithathi ĩmwe nĩkĩo ndoiga thibitarĩ-inĩ no ũyũ nĩ mwanake wĩ hatĩka-inĩ nene. Ndeto icio kũratwĩka ikoneka nĩ ikiritwo nacio biũ nĩ borithi matirenda kwaria maũndũ maya mothe na nĩ maroneka kaĩ mena makinya marambia kuoya ma kũhithĩrĩra ndeto ici nĩgetha ndeto ici icoke gũtwĩka nĩ ciorĩra oro ũguo no ti rĩa mbere nĩ gũkoretwo na ndeto ta ici cia borithi gũtharĩkĩra andũ ona kũmwe gũkorwo makĩmoraga. Ikundi cia mũingĩ ciĩna kĩeha na kĩmako nĩ ũrĩa njũragano ta ici cia borithi irathiĩ na mbere na kũhithĩrĩrwo na nĩ kũratwĩka atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrekwo nĩgetha mũingĩ hihi ũcoke gũtwĩka nĩ waingĩrio heho na kũratwĩka maya maũndũ mahota gũkorwo nĩ marekwo nĩgetha mũingĩ wĩkĩrwo maĩnda mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka tũrorete wa 2027 nĩ kũrĩa andũ mareciria maũndũ maya ma ũnyamũ wa borithi ti maũndũ oro ũguo nĩ ndũmĩrĩri ĩratũmĩrwo mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha mũingĩ ũmaĩrĩrio na mũingĩ ũcoke wĩkĩrwo maĩnda nĩgetha andũ magagĩkorwo mekũnjĩte tũgĩkinya ithurano cia mwaka tũrorete. Super Churchill nĩ executive director wa Kenya National Civil Society Center nĩ aroiga njũragano na ũnyamũ wa borithi ti gũthira ona nĩ aroiga nĩ gũthiĩ na mbere na kũingĩha tondũ ekinaĩ aya a borithi ona meka maũndũ maya ona moraga andũ aya nĩ andũ makoretwo magĩthiĩ oro ũguo gũtarĩ kũũrio ciũria. Njũragano ĩno ya Kitengera yũkĩte o thikũ nini kuma ningĩ borithi gũtongoria njagiri gũthiĩ gũtabania tharĩko kanitha-inĩ wa ACK wĩtima kũrĩa mwena wa ũthaya gũkũ nĩ kũrĩa Rigathĩ wa Gachagua athomaga. Nĩ tharĩko yarĩ ya thoni na yarĩ njũru mũno tia ngasi yaikirio nginya kanitha-inĩ thĩinĩ gũcoka gũkĩhũrwo marithathi na nĩ rithathi cia biũ na no Ngai tũraria maũndũ maya mangĩacokire gũthũka tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩacũngĩrĩirie nginya ikuũ cia andũ aingĩ na mũno ciana iria ingĩacokire gũtwĩka nĩ kũrangĩrĩrio thĩ hĩndĩ ĩrĩa gwacokire kũgĩa munĩko. Andũ kũratwĩka ona arĩa monire ruo rũnene hĩndĩ ĩyo nĩ ciana na andũ akũrũ arĩa matangĩhota mũguthũko hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mathũkire andũ nĩ mageragia o mũndũ kũguthũka harĩa angĩona wĩgitio na maũndũ maya magĩcoka gũtwĩka nĩ mathũkire mũno ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ona maũndũ maya matho nĩ mekĩkĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũranyitwo na gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩratuonia abangi a tharĩko ĩno matiarĩ andũ oro ũguo aya nĩ andũ mahetwo rũtha gũkorwo magĩtabania maũndũ maya mothe. Kanja tharĩko ĩyo yekĩka nĩ oigĩte ũrĩa gũgũgĩkorwo gũkĩoywo makinya ma watho na nĩ oigĩte maũndũ maya matikũigwo atĩ nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩkĩka ihenya no gũkoneka no kanua rĩega nĩ kũroneka no maheni marĩa makoretwo makĩrutwo nĩ rũhonge rwa borithi. Njagiri iria ciatabanirie tharĩko ĩyo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ ciũrio kĩũria. Ici nĩ njagiri ciũĩkaine ateti arĩa gũtwĩkaga nĩo maheanĩte wĩra wa gĩko gĩkĩ onao nĩ moĩkaine wega no nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kĩũria marĩ morio. Ũyũ nĩ bũrũri wĩ kĩhoto kĩa andũ kũgomana na ũyũ nĩ bũrũri wĩkoragwo na wĩyathi wa ũgoci ta maũndũ maya ũrĩa matarĩirio thĩinĩ wa chapter 4 ya gatiba no na kĩmako nĩ atĩ maũndũ maya mekĩkĩte kanitha-inĩ gũtarĩ mũndũ ũrorio na njagiri iria ciũĩkaine na ikamũrĩkwo wega nginya maũndũ maya magacoka gũtwĩka nĩ mekĩrwo nenda-inĩ nĩgetha gũtikagĩe na nganja. Njagiri icio ciothe gũtirĩ mũndũ ũraciũria kĩũria ona mekĩte maũndũ ta maya ma magigi. Bũrũri ũyũ wĩ handũ tarĩ wakinya rĩngĩ mbere ĩyo tũtirĩ tuona tharĩko igĩthiĩ na mbere na gũthiĩ na kuoneka nginya kanitha-inĩ na ikoneka ikĩhĩrĩria ta ũrĩa maũndũ maya maroneka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũthuthuria wa mwaka mũthiru ũrĩa warekereirio nĩ Defenders Coalition nĩ wonanĩtie atĩ 54% ya Kenya nĩ makinyĩte handũ maraigua na makona Kenya nĩ gũcokio mahinda-inĩ kana thikũ iria twetaga cia nduma na ngathĩti nĩ gatarĩria kwĩna kĩeha kwĩna kĩmako na mũingĩ wĩna tuge wĩna ciaga
ciagago ni undu wa maundu maya ma borithi gutharikira andu kuraga andu na borithi taya magacoka kuoneka ni mahithirirwo na maundu maya mothe ni morira thi mundu agokage kuongerwo mundu akoragwo maundu macio magoka makahoranio mundu ucio agacoka gutuika orira oroguo nikio a Kenya mena ciagago hinda-inĩ riu orĩrĩ President William Ruto aronekaga kaĩ hihi ambĩrĩirie gũkorwo ningĩ nĩ aracokia hinya wake na mayo make gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na akoneka karacokia riri wake wa tene gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya wĩra ũcio wothe kũratuĩka rĩu nĩ ũraitĩrĩirwo thĩ nĩ tharĩko ya kanitha kũrĩa mwena wa ũthaya tareke gũtarĩ ndeto ĩno wega nĩ kũratuĩkaga atĩ aruna hakuhĩ arĩ Gatho wa Gachagua nĩ mambĩrĩirie kuma kĩama-inĩ gĩake kĩa DCP na makoneka magĩcoka kĩama-inĩ kĩa UDA mũndũ ta George Koimbũri wa kũrĩa nĩ MP wa kũrĩa Juja ararĩ mũruna wa Gachagua no rĩu Koimbũri no aratarũranga Gachagua na njĩra ĩrĩa nene mũno no harĩ na Gathoni wa Mũcomba wa kũrĩa Gĩthũngũri wa Mũcomba he hĩndĩ arehithĩte thĩinĩ wa mũng'ethanĩro na nĩ kũratuĩkaga atĩ ona mũng'ethanĩro-inĩ atũire kana aratũire mũndũ wa thĩinĩ wa President William Ruto atĩ no kũhitha arehithĩte thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũyũ nĩ ũrĩ Kĩmani wa Icũng'wa oigĩte atĩ Gathoni nĩwe tũire amayagĩra thiri cia mũng'ethanĩro na gũcoka gũtwara mwena wa gĩthirikari no thutha wa kwĩhitha rĩu Gathoni onake nĩ ayumbũrĩte na akoiga wega nĩ ahandĩte na akarũgama na President William Ruto na akoiga nĩ aranyita mbaru President William Ruto gũkorwo agĩthurwo tamu ya kerĩ President kĩhinda-inĩ gĩkĩ no rĩo arathiĩte kũrĩa mwena wa Laikipia na agathiĩ icera kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na kĩama kĩa UDA gĩkahota gwĩkithia ithurano cia macinani ũguo maũndũ nĩ maronekaga magĩthiĩ na mbere na kwagĩrĩra President William Ruto na maũndũ makoneka kaĩ marathiĩ na mbere na kũritũhĩra Rigathĩ wa Gachagua tondũ ndeto ĩronanagia tarĩ Rigathĩ wa Gachagua ũrorwo kana ũrahutatĩrwo nĩ arĩa makoretwo marĩ aruna ake no ũhoro ũyũ wothe nĩ ũracokire gũitĩrĩrwo thĩ nĩ gĩko gĩkĩ gĩa gũtharĩkĩra Gachagua kũrĩa kanitha-inĩ gĩko kĩmwe tu kĩracokia marakara ma andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gĩko kĩu kĩmwe kĩronia andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ati Gachagua na mĩario ĩrĩa yothe akoretwo akĩaria ĩgiĩ President William Ruto nĩ ama Gachagua nĩ akoretwo akiuga President William Ruto nĩ mũndũ ũtarĩ tha na nĩ mũndũ ũngĩka maũndũ ta maya na rĩu gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya andũ makambĩrĩria kuona mĩario ĩrĩa Gachagua araragia to mĩario oro ũguo tondũ maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie kuona na maũndũ maya maracokire kũheanwo mbica wega nĩ tharĩko ĩno ĩrekĩkĩte kũrĩa kanitha-inĩ mwena wa ũthaya no na thĩna nĩ ũyũ President rĩu nĩ arokĩrĩrwo nginya nĩ kanitha gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩna kĩrĩa kĩnene kanitha ũririkane nĩyo yarũgamĩte wega na William Ruto mwaka wa 2022 ona no tuge President William Ruto kĩrĩa kĩahotire kũmwaka mũno nĩ kanitha no rĩu kanitha nĩ kinyĩte handũ ĩkona karĩo aratharĩkĩrwo nĩkĩo nginya mũngano wa makanitha ũrarutĩte ndũmĩrĩri ya gũkũmithia ciĩko ithiĩte na mbere na kũingĩha cia andũ gũtharĩkĩrwo me kanitha-inĩ nĩ harĩa ciugo itangĩario cararũkũ no hena ũhoteku gĩko gĩkĩ no gĩtũme kanitha ĩkorwo nĩ yũranĩtwo biũ na thirikari na mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya gĩko gĩkĩ gĩa gũtharĩkĩra kanitha nĩ njono nene mũno kũrĩ thirikari nĩ gũtuĩkaga atĩ abangia tharĩko ĩno nĩ women rep wa kũrĩa Mũrang'a Betty Maina na mũrũme wake wĩtagwo Eric wa Mũmbi aya ũririkane nĩ aruna hakuhĩ mũno wa President William Ruto na gũkamanyeka maũndũ ta maya matingĩbangwo oro ũguo maya nĩ ta maũndũ mangĩkwo kũheanĩirwo rũtha nĩkĩo maũndũ maya ona magĩthiaga na mbere na gwĩkĩka maitho mothe marorereirio kũrĩ President William Ruto na mang'ũrĩ marĩa mothe mangĩcoka gũcũngĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrĩcoka kũrorerio mang'ũrĩ maya ti ũngĩ nĩ President William Ruto we mwenyewe President kiumia gĩthiru nĩ abangĩte mũcemanio wa kĩama kĩa UDA kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi na nĩ gũtuĩkaga atĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wa mbunge ya kĩama gĩake President nĩ endaga kuonania wa Mũcomba mena Koimbũri nĩ endaga kũmonania ĩrĩ ta njĩra ya kuga ũrĩa kana kuonania ũrĩa acoketie auga gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no wĩra ũcio wothe rĩu kũratuĩka nĩ ta wĩra wa tũhũ tondũ kaũndũ karĩa gakoretwo tũnua-inĩ twa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ bũrũri-inĩ nĩ ũhoro wa tharĩko ĩno yekĩkire kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa ũthaya tharĩko ĩno ya ũthaya ona nĩ racokirie kĩmũrĩ kũrĩ tharĩko ciothe ikoretwo igĩkĩka makanitha-inĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũthaya nĩkĩo gĩcoketie kĩmũrĩ kũrĩ maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩoneka karĩ tharĩko kanitha-inĩ na kanitha nĩ ciugĩte atĩ maũndũ ta maya nĩ mekĩkĩte thĩinĩ wa icigo itanyihĩire 12 andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya kũratuĩka nĩ makinyĩte handũ makagĩa na mang'ũrĩko makagĩa na marakara mũno hihi magacokia marakara mangĩigananio ta ma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahagũragwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka kagĩkũriganĩra no marakara maya magacokio na gĩko gĩkĩ andũ gũtharĩkĩrwo kanitha-inĩ siasa-inĩ mahĩtia manini no matuĩke hathara nene mũno gũtirĩ ihĩtia rĩkĩrĩte rĩrĩa gũtharĩkĩra atumia na gũcoka gũtharĩkĩra ciana kanitha-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ andũ megũgĩkorwo makĩririkana na matikũriganĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ matikũriganĩrwo mũthenya wa rũciũ hihi ona tohota gũkana kinya ithurano cia mwaka wa 2027 kĩũndũ gĩkĩ kĩhana tarĩ oruo kũrĩ mwena wa gĩthirikari rĩu ona andũ matirona nĩ Gachagua aratharĩkĩrwo andũ moĩ ciana ciao na maithe mao na maitũ wao nĩo maratharĩkĩirwo kanitha-inĩ gũtarĩ mahĩtia mekĩte o tiga tu gũthiĩ kanitha-inĩ kũhoya kĩũndũ gĩkĩ no gĩcoke gũtuĩka hathara nene mũno kũrĩ President ataramu a gĩsiasa nĩ moigĩte atĩ
ati arunamwe President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na mũno MPs na marĩkĩtie gũte ngumo yothe. Aya nĩo marathiĩ na mbere na kũmũthũkĩria vyo hĩndĩ ĩrĩa president arathiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria o kĩrĩa acokanĩrĩria magoka makaharagania gĩko kĩmwe tu gĩkaragania maũndũ mekĩtwo na maũndũ magekwo na mbeca nyingĩ. Mbere MPs aya ũririkane matinaheithia president ngumo na mawĩra. Ngathĩti nĩguo roiga aya ti MPs makoretwo makĩheithia president ngumo na mawĩra marĩa arutĩte. MPs aya makoretwo makĩenda kuonania atĩ mawĩra ta mawĩra ma waki wa thoko marenda kuonanio nĩo makĩte, ona kũrĩa gwakĩtwo barabara bado marenda kuga nĩo makĩte. Gũtirĩ handũ makoretwo makĩgeria kũheithia President William Ruto ngumo teno ya mawĩra ma waki wa thoko na mawĩra ma waki wa barabara. Ũguo haha makoneka nĩ maramũkunĩka. Wa kerĩ, ciĩko ta ici cia tharĩko ya kanitha na rĩmwe irumi cia gũtahĩkĩra mũingĩ na gũka gwĩtĩĩra mũingĩ. Ciugo ici kana ciĩko ici nĩcio ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũmenithia President William Ruto makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Anthony Ikonya nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti aroiga MPs aya tayari nĩ marĩkĩtie gũte biũ. Ũguo o gũtirĩ gũte kũngĩ marate tondũ nĩ mateire rĩu ũrĩa marateire kĩrĩa ũrĩa maratera kĩrĩa kĩratigarĩte kana kĩrĩa gĩtigarĩte ti ũngĩ uria makoretwo magitera ni President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ikonya aroiga aya ni MPs mateire kwoguo gũtirĩ hathara marathiĩ mũndũ mũharu ndangĩkĩhara rĩngĩ. Aya nĩ maharire gĩsiasa no mũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere na kũharia gĩsiasa ni President William Ruto we mwenyewe. Ikonya nĩ aragweta andũ arĩa makoretwo makĩhurunjĩra President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na akagweta marĩtwa koiga andũ aya nĩ ta Kimani wa Icũng'wa, Alice Ng'ang'a wa Thĩka, Betty Maina, Njũgũna Kanwanjikũ na Eric wa Mũmbi na koiga wĩhũri wa gĩthũri wa andũ aya na mwĩtĩo. Maũndũ maya mathiaga o harĩa igũrũ na andũ magagĩkorwo makĩona maya tarĩ maũndũ magũgĩkorwo makĩrorerio president we mwenyewe. Ũguo atĩ president anate gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa mĩtugo ya aruna ayake na Ikonya koiga aya maragia mĩario ya ngurutano na atĩ akoiga na gĩthũngũ nĩ politically careless. Aya ti andũ makoretwo na kĩharĩro na maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ ma gũthũkia oro mũthenya. Ikonya nĩ aroiga ha president no nginya kinye handũ atue itua either itua rĩa gũkenia ateti aya aruna ake arĩa matarĩ na discipline kana hihi nake koguo agĩte mũingĩ biũ kana eherie ateti aya na acoke hihi agĩcokie kĩndũ kuma kũrĩ mũingĩ. No onake president ndeto ĩno nĩ amĩũĩ wega tondũ maita maingĩ mũingĩ nĩ ũmwĩrĩte na ciĩko no hĩndĩ ĩrĩa president oka mĩcemanio nĩ akoretwo akĩrwo nĩ mũingĩ na makaria wega manĩrĩire. Aya mwateti manoigĩrĩrio nĩ mũingĩ ona president ye hau. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri president akoragwo akĩheo nĩ mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya akerwo aya mwakoretwo gĩcera nao no ko nĩo twĩna thĩna nao. Ndũmĩrĩri ĩno president enayo tondũ MP amwe nĩ moigĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa president anoka nao mĩcemanio. No MPs aya ũririkane amwe nĩ mamenetwo biũ. Aya nĩ andũ matagathurwo rĩngĩ. Ũguo angĩkorwo matingĩthurwo rĩngĩ matirĩ na kĩndũ marate no mũndũ ũrĩa rĩu thaa icio marathiĩ na mbere na gũtera na gũthũkĩria nĩ President William Ruto we mwenyewe. Maya nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokererio nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard thaa icio gũthaa ĩmwe gatigaria ndagĩka mũgwanja. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ maracokete gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya o kiumia kĩmwe thutha wa kanitha ũrĩa Gachagua athomaga kũrĩa mwena wa ũthaya gũtharĩkĩrwo gũkũ nĩ marakũmithirie maũndũ maya mothe matharĩko iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Atongoria aya marathiĩte kũrĩa Gĩtugĩ Mathioya kũrĩa borithi mararĩa aingĩ nĩ ũndũ wa kũheana ũrangĩri na maracoka marathoma kanitha wĩtagwo ACK St Mark's o kũrĩa mwena wa Gĩtugĩ Murang'a County. Gachagua gũkũ nĩ aracokereria uge wake aroiga atĩ Betty Maina nĩ ahetwo mbeca na agacoka akaheo borithi na akaheo wĩra na akaheo rũtha rwa gũtuthũra ngũĩ na gũtharĩkĩra andũ. Nake Fred Matiang'i aracoka arakomithia tharĩko iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kuonekana makanitha-inĩ. Arĩa mararĩ mũthabara ũyũ nĩ hamwe na Martha Karua, Eugene Wamalo, Kalonzo Musyoka, JB Muturi o hamwe rĩu na Matiang'i mena Gachagua. Gĩtigana na icio cia gĩsiasa rũgongo rwa bũrũri nĩ kwĩhĩna mũno nĩ ng'aragu na andũ aingĩ gũkũ mahota gũkorwo marĩ ũgwati-inĩ wa gũthinĩkana nĩ ũndũ wa ng'aragu. Riboti nĩ roiga atĩ mahiũ marakua oro mũthenya na county government ikoneka itirĩ na ũhoti wa ũthaitĩri. Ona nĩ gũkinyĩte handũ rĩu county government handũ ha gũteithia andũ onacio nĩ ũteithio irahoya. No gĩkĩ nĩ kĩeha tondũ thirikari cia county irabatiĩ gũkorwo ciĩbangĩte. Maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo mabangĩirwo oro kabere. County cia rũgongo rwa bũrũri nĩ ciamũkĩrĩte mabirioni maingĩ mũno no mbeca ici warora mũthenya wa ũmũthĩ mbeca ici itironeka. Mathĩna marĩa matũire Northern Kenya mbere ya devolution no marĩ kuo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ona gũtuĩka nĩ gũitĩrĩirwo mabirioni ma mbeca no mbeca ũkarigwo nĩ kũithiaga. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩire na ũhoro wa ũtambũrũkia wa mahinya kana devolution, Mandera nĩ amũkĩrĩte ciringi makĩria ma birioni 119. Wajir makamũkĩra ciringi makĩria ma birioni 99. Garissa mamũkĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 81. Marsabit makamũkĩra makĩria ma ciringi birioni 77 na Isiolo nao nĩ mamũkĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 46. Icio nĩ mbeca
iria cietagwo cia mugaya wa counties no ririkane ici ni county koragwo ikiamukira kigina kiria gitagwo kia maiganania kana equalization ciothe ni koretwo ikigairwo bilioni 4 rungu rwa mutambo mutaratara uyu wa equalization rigathe wa Gachagua roiga kundu guku ni guthukete muno ni ng'aragu riu nginya ngamira na ngamira itikwaga oro uguo kuratuika ngamira ni ciambiriirie gukua governors a North Kenya matiendaga kurio ciuria cia mihuthirire ya mbeca ni metagwo nginya ni kamiti cia Senate makorwo magicokia ciuria ithe makarega guthie kana hindi iria mathie ukaigwa mararia maundu matangitaukika no governors aya o andu magithia na mbere na guthinika no gutonga maratonga nio makoretwo makiorotwo ni undu wa hindi ciothe gukorwo me guku Nairobi makiambatia manyumba ma gorofa governor wa Mandera witagwo Mohamed Khalif Kiumia Githiru muthenya wa gatano ni ari na ihinda iritu gucokia ciuria ciege uhuthiri wa makiria ma ciringi milioni 55 oigaga ati mbeca ici ciahuthikite na maundu ma kugura miti ya kuhanda akiurio ni wakigurire miti ya kuhanda wahandire ku agakionanio nake ndamenyaga kuria handire miti na maundu mangi maingi marataririo ni ngathiti ino ya The Standard ngithii na mbere na ngathiti ino ndumiriri ya munene wa jeshi wa bururi wa Uganda etagwo Muhoozi Kainerugamba ino ni ndumiriri iriga kugathika nenda-ini cia X iria etagwo Twitter riu ni itumite Uganda ikore handu igomokeirwo ni thirikari ya Amerika Muhoozi ni muri wa president wa Uganda Yoweri Museveni hebica ekirite nenda-ini cia X utuku wa Januari 29 bica uyu yonanitie mutumia wa Bobi Wine urarugamite kuhurana giti kĩa president kionania mutumia wake athiũrũrũkĩirio ni borithi kana hihi ona jeshi na Muhoozi agicoka kwigana muno uria manyitite mutumia ucio no uria meguthie na mbere kumwagagia mutumia uyu arutitwo gwake mucii Januari 16 maane maundu mekekire thutha wa githurano Muhoozi no athire na mbere na kwandika oigite na gokirira bururi wa Amerika na koiga nio mateithitie Bobi Wine tondu Bobi Wine niwe wacemagwo niwe wendaga kunyitwo no Bobi Wine ahotete gwithara na koiga ati Amerika nio kana ubarothi wa Amerika niguo wateithitie Bobi Wine gwithara na koiga ngwataniro ya Uganda na ubarothi wa Amerika kule mwena wa Kampala ati ni thukite biu ne thukitio ni ciiko ta ici no thutha-ini Muhoozi ni tacokire kumenya he andu matathakagwo na woro gwa agicoka guteng'era nenda-ini agitharia ndumiriri icio ciothe na akiuga ni acunga muhera thirikari ya Amerika hindi iyo ametaga arata na akiuga ati ni kuheo ahetwo ndumiriri itagiriire kana akaheo ndumiriri cia maheni na ati ona ni aritie na barothi wa Amerika kuria Kampala no Amerika ndioire undu ucio no huthu senator wetagwo Jim Risch wa kamiti ya ngwataniro cia nanja ni arokire aroiga Amerika ndikwenda urimu toyo wa Muhoozi na Risch aroiga ati riu uyu Muhoozi ni arugite kiria aroigite ni red line ati ni arugite haria hatabatie gukorwo hagikinyo Risk ni aroririe family ya Bobi Wine kiria irorio tondu na angikorwo Bobi Wine mung'ethaniri wa Museveni wa giuteti aroigaga ndarona gitumi kia mutumia wake ona kana family yake gukorwo ikiagagio na aroiga Amerika ni kinyite handu riu ni ambiriirie gwiciria muno kana ni guthie na mbere na ngwataniro na bururi wa Uganda na muno ngwataniro ya maundu maria metagwo ma kejeshi uyu wetagwo Senator Risk ni mugambo wa bata kuri Amerika muno maundu-ini megie foreign policy Risk ni akoretwo agiukirira thirikari ya Museveni muno mbere yo no ni kuonania no agicoketie maundu maya makomereka thirikari ya Museveni Muhoozi ni oikaine kwandika matuhu nenda-ini Muhoozi atwirwo munene wa jeshi mwaka wa 2024 na no abangagirwo gukano ya wathani ithe agigacoka gutuika ni ekohera gitine Museveni oire wathani mwaka wa 1986 ni aragithurirwo guthie na mbere na gwathana bururi wa Uganda riwe gwathana makiria ma miaka 40 Amerika ne twirehete Uganda uteithio makoretwo makiheo ta mwaka muthiru ni wa makiria hakuhi ciringi $1 bilioni 1 no ica ikuhi maundu matikoretwo memega thaici uguo Uganda ona ne kirirwo mikana ya visa na Uganda ona ekeherio thiini wa ngwataniro ya biacara ĩrĩa ĩtagwo ya AGOA Muhoozi uyu ni ukuririkana nowe waigite ati no atharikire Kenya na jeshi yake na nio igite ati kuma oro kwao guka gutharikira bururi wa Kenya mangikorwo megwatire bururi wa Kenya ciume igire itathirite ona nio igaga atharikira Kenya na egwatira bururi wa Kenya akoragia kuria ngeikara kana egwikara Westlands kana egwikara Riverside maundu macio mothe ni maundu moikaine ni ekaga maita maingi nenda-ini ngithie ngathiti-ini ya Daily Nation na uririkane ndakwira angikorwo wekire kigeranio gia KCSE kahinda kariho na grade city akinyanirire wenda gwika kothi ta cia engineering nursing kana medical na no wende gucoka kirathi nigetha o improve grade yaku ya mathabu biology chemistry physics no thie kuria kwa Bridge College na nigetha wiyandikithie gwika igeranio ici mwaka uyu guka kuinikirana ni wega uririkane ati curriculum ira korwo na kigeranio giki gia KCSE ni guthira irathira kwoguo kanyaga guthondeka maundu maya kanyaga gaka na marhindo kama ketondu marhi maya ni ma muhuko waku horo makiria no hure thimu namba ni 0722825825 gatheti ya Daily Nation
Rĩu thirikari nĩ yeheretie borithi othe ũthuthuria-inĩ wa tharĩko ya kanitha ĩrĩa ĩkĩkire kũrĩa mwena wa ũthaya. Ũyũ nĩ kanitha ũrĩa wĩtagwo wa ACK wĩtima gũkũ nĩ kũrĩa Gachagua atharĩkĩirwo agĩthoma na kũratuĩka rĩu thirikari nĩ yeheretie borithi arĩa manarĩ ũthuthuria wa tharĩko ĩno. Gũkũ ũthaya borithi kũratuĩka mathire moimagarĩtie njagiri nĩgetha igekena na igatharĩkĩre andũ kanitha-inĩ. Borithi mathire marathũkĩtie marithathi na gũikia tia gas nginya kanitha-inĩ, nacio njagiri ikĩambania na andũ na ngari, na andũ aingĩ nĩ moigaga ũrĩa macokire gũtharĩkĩrwo na kũhũrwo nĩ njagiri ici. No njagiri ici kũratuĩka iria ciekire ciĩko ici ona itirĩ ciũrio kĩũrio rona kĩmwe. No rĩu ngathĩti ĩrĩa roiga atĩ thirikari nĩ ĩtigithĩtie ũthuthuria wa tharĩko ĩno na DCI makeherio ndeto ĩno gwacoka gũtuĩka atĩ ĩtigĩirwo rũhonge rwa IPOA. Nĩ kũrĩ andũ mangĩona ũndũ ũyũ arĩ mwega tondũ borithi no merwo atĩ matingĩthuthuria tondũ kwĩragwo nĩo makĩrĩ tharĩko-inĩ, no moige matingĩthuthuria, koguo nĩ wega mathuthurio nĩ IPOA. No ma nĩ atĩ tharĩko ĩno ya kanitha rĩu nĩ kũnyihio nyihĩtio ĩgatuo tarĩ kĩũndũ gĩa kũmũrĩka mĩtugo na mwĩkĩre wa maũndũ ma borithi. Kaũndũ gaka gacoka gũtuĩka rĩu nĩ kanyihio, ti ta tharĩko ĩrĩa yahanĩkĩte kanitha-inĩ, nĩ ta kaũndũ ga gũthuthuria mĩtugo ya borithi. No na mũno kĩũndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ gĩkĩ: njagiri iria ciekire tharĩko ĩno ti borithi gũcoke gũtuĩka atĩ matingĩthuthurio nĩ borithi. Gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kuga njagiri icio onacio itikũrio kĩũria, no gũtuĩkaga he ateti arĩa mabangĩte maũndũ maya mothe. Ona ateti aya tũtingiuga atĩ matibatiĩ gũkorwo magĩthuthurio nĩ borithi, no rĩu tondũ borithi nĩ meheretio maũndũ-inĩ maya ma ũthuthuria, nĩ kuga njagiri icio itikũrio kĩũria, njagiri ici nĩ kuga itigũthuthurio. Ona ateti arĩa mabangĩte maũndũ maya mothe nĩ kuga megũthiĩ oro ũguo matarĩ na mũndũ wa kũmoria. Nĩ njagiri iria ciatharĩkĩire andũ kanitha-inĩ irathiĩ na mbere na kũhithwo. Mũng'ethanĩro nĩ ugĩte atĩ tharĩko ya ũthaya yabangĩtwo nĩ borithi na ateti, na atĩ borithi nĩ macokire kũmĩtabania me hamwe na macangiri marĩa marogotetwo icagi-inĩ. Gachagua roiga tharĩko ĩno yabangirwo nĩ ateti atatũ me itĩ-inĩ, andũ mathurĩtwo, na kũratuĩka magĩbanga maũndũ maya nĩ harĩ na anene erĩ a borithi, na atĩ ĩno nĩ tharĩko yabangĩirwo gũkũ Nairobi. Ngathĩti ĩno no ĩhetwo ũhoro nĩ mũborithi warĩ maũndũ-inĩ maya mothe. Mũborithi ũyũ nĩ aroiga atĩ borithi 15 na njagiri 20 nĩo maheirwo wĩra wa gũtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ, na atĩ othe nĩ macokete gũtuĩka nĩ mekũheo ũrangĩri nĩ anene a borithi. Ũcio nĩ mũborithi ũrorio kĩũria, na agacoka akaria na ngathĩti ĩno akoiga borithi matanyihĩire 15 nĩo marĩ maũndũ-inĩ maya mothe, na nĩ merĩtwo magĩka maũndũ maya mothe nĩ mekũheo ũrangĩri nĩ anene a borithi. Nĩkĩo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ona maũndũ maya mekĩkĩte gũtirĩ gĩcangiro na kĩmwe kĩrĩ kĩrorotwo, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũranyitwo, gũtirĩ mũndũ wanorio ciũria, na kũratuĩka ona borithi arĩa marathuthuragia ndeto ĩno yothe nĩ marĩkĩtie kweherio. Nĩ thaa ĩmwe. Hoya ritũ kũrĩ we nĩ gũtũrakũhoera mweri ũyũ mwerũ, mweri wa February. Ngai arotwarana hamwe nawe, Ngai arokũng'etagia, Ngai arokũhingĩria mabataro maku, wega wake orokũiganaga mahinda-inĩ me mothe. Amen. Kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka. Hau nĩ wĩigagĩrwo amen. Kana wenda kuga kidole no sawa. Thank you man. Ũrĩa kuga. Mani. Bata nĩ atĩ ciugo icio nĩ waciĩigua na waciamũkĩra. Oh yes, happy new month Concordat. Happy new month. Ndeti mweri mwerũ. Ni. Wa February. Yes. Ni. Gĩka nĩguo mũoria nyoni. No ũrĩa ũrĩoria. Sasa tiguo mũoria nyoni. No nĩ mweri wa wendo. Nĩguo njiguaga makiuga. Yes. No haha nĩho twĩhithagĩra. Kwĩhithĩra. Ũtigakinyĩrĩrwo nĩ maũndũ macio ma 14, God is busy. Ni. Yati kwĩhitha. Valentines. Yati kwĩhitha. Nĩ kuga njuga ndikwenda ũrimũ. Kwenda maũndũ macio ni. Tũkwendana. Ni. Njuga ũguo. Ndehitha kĩ? No anjitũkia. Ũguo nĩguo ndĩkaga. Ndehithe. Kitu gani? Ndũgĩo tene. Na niĩ mweri icio ciĩragwo. Maũndũ macio ndikwenda. Ndingĩũka ndutithanie ũmwe. Ndĩti ĩmwe tu. Ũrutithanie ũguo ararutithia ta kĩndũ gĩtarĩ bata. Kangwĩta arĩ mwaka mũgima. O hĩndĩ ndĩrarutithanĩtio Christmas. Ona nĩ ngĩhũmũkĩte. Kenie njikae na Jesu. Nĩ atwendire. Ngoro yakwa horera na weterere Jesu. Na rĩu nĩkĩ Januari. Wena nyamũ ya cukuru. Ona ndũrĩkĩtie. Njoke ndĩigĩrĩre mĩrigo ĩngĩ. Aca. Mweri wa ina kwambia kuura rĩu ningĩ. Niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ February nĩ mweri wa Ngai. Yes. Na nĩ mweri tũgũtwara na Jehova. Macio mangĩ ndiũĩ. Aje mangĩ ndiũĩ.
no ndinaiga mundu akirumirire mune akioria kuona mundu wega ni athi kanitha gake ni oh yes kora tia wikendi ndirakwagiriire wega muno ndia kwira ndirakomire over 20 hours oh ndiri ni ngomete kuma Friday ai no ndirakora riu gukoma ni kwega ni andu ingi meciragia ringi gukoma ni andu makuhuthagia kindu gia bata muno yes na alafu heto andu aria ngai endete ni mahea toro mwega ukahorera wita wa pono ungikona ugikoma wega ukangorota na ukarota yes na ndurarota iroto njuru we na ngai mutoranite wega biu hindi amwambia kurano na ngai ni toro wambaga kwaga yes alafu ngai e comedy utarathi gukoma ri he turoto tukaga ona tiro turoto ni ta njiguana githunganga lucid dreams tukona nguku igikira reri riu arakuonia utu maundu uguo tawa wi mburi iguru he kahinda utathiite toro biu mundu akona tuziga ombo tuziga ombo twiho na ndukana ho ihinda riu ndogirwo kuhaya ihinda riu wahota kuhaya matuhu okay ni atuiguaga kamenya mwana wakwa no matuhu wahota gwikora urecokera wicokerire no raria maundu mataraereweka andu hau no nyende kuhamenya muno nikigiria na hindi iyo wahoya uguo wahoya uru ri ukagurumuka ukamaka kai ukamenya ndio haha tuona redio gikima mukimo ndio ndamenya tu maundu tu twiha tukaga atia gikima mukimo na ndi mahe tu ambe sure na muthikiria he mundu wi ni guthia uguo ni njoi uguo rega niguo no menye ni wega wimenyerere au andu aingi gatagati ga toro na gukira au andu aingi niho meyumburaga au no arie ni ukwaria basi mundu weta riri kwa ikoma gwa ciana kahinda kau kahituka goka kwaja mutumia akimenya hau akwaririe ukumuhe horo muno ndikakenda gukinya hau ambia kumwira ni nyendete magurura wajathie ku au ne horugura ukemenyerera yes no ni ndiracokire kuona riri ondikarite uguo riu ndi cuba riu na ndire toro horete uguo ndacoka kuona he ciĩga cia mundu ikoragwo ciĩ ngũrũ gũkĩra iria ingĩ na nĩ wena mahinda maingĩ ndona nĩ wena mahinda ndaurũkĩte ũcio nĩ mũtwe wakwa nĩ ũnogaga mũno ingĩhe taimu korwo kinya gwĩciria rĩu we ũrorire kĩrĩkũ gĩkũrũ wakora atĩrĩrĩ he mũndũ wĩna nderu ciĩna mbuĩ no mũtwe sawa rĩu ũkona nderu icio ciaciarirwo mbere yake rĩu no ũkorwo akĩũmbwo rĩ rĩngĩ ngai ambia akĩũmba kĩrĩa rĩu agĩkĩiga harĩa kana akĩũmba nderu agĩciga rĩera-inĩ agĩcianĩka kana agĩcianĩka rĩu icoka rĩu agĩcoka gũka gũciĩkĩra thutha agĩciĩra rĩu thiĩ kũrĩa ndamũtũmĩte amba imũikare haha kana akĩamba kũmba mũndũ ũngĩ akamba kũnyita reke ndĩkĩo aririkana akiuga ngai gatonye no ngai ndangĩkiuga ngai no taniĩ njuge mwenjere